Riria aikaria matura ma Tuthu na Kanyanya-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kangema monire turagita tukienja barabara ino mari na gikeno amu meciragia ikurika na ihenya na to kurika twende ni nginya nyorokio na rami niguo mihango ya ukui ihuthe. No ngucanio gatagati ka mwene kandarathi uria uramiaka hamwe na kambuni ya maaĩ ya Kahuti niyo itumite waki wayo wambe urugamio kwa ihinda. Ni thuku piu na kwaura rori citiroka. Riu andu mararara kuu na makerwo mainuke. Uguo ithuĩ tũngĩhoya korwo no tu ihoya ritu ithuĩ tũtienda maaĩ, turenda maendeleo ma bara. Ndũgamano ĩno ĩtũmĩte aikari maherithĩke makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kuura, kuona gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩraingĩra gũkũ. Tumia wakwa nĩ mũritũ. Rĩu no anyitĩkĩrwo nĩ ruo Tuthu ukiuga nĩ kũmũkua ũmũtware Kanyanya-inĩ na mũgongo nĩgetha one handũ angĩthiĩ ateithĩkĩre na ihenya rĩ nona harĩ ona hinya. Na kuona aingĩ ao nĩ arĩmi marauga matirahota kumĩria magetha mao, amwe makiongerera atĩ rori cia macani onacio itirahota kũingĩra gũkua macani mao, na angĩ makiuga itũra rĩngĩgĩa ũgwati ta wa mwaki matingĩteithĩka amu ngari ya kũhoria mwaki ndĩngĩona gwa kũgera. Macani rĩ nĩ mararara mũno tondũ macani rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrũgamĩrĩire mũrĩmi wa gũkũ na nĩ kĩrũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno. Gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩkĩambataga haha, tũthiaga magũrũ nĩ nduthi, tũthiĩ naguo nĩguo makĩongereire mbeca, kwaura matithiaga no marĩhire ngiri. Rĩu marakaĩra thirikari nene ĩingĩrĩre hamwe na atongoria nĩguo ndũgamano ĩno ĩthire na makahoya mambe maitĩrwo maramu matige gũthĩnĩka. Ritũ tũrĩ thirikari nĩtwehererie nĩthondeke maaĩ, barabara itũ ĩthondekwo nĩgetha tuone kwa kũgereria indo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tuthu, Kangema, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.